barario gai wa gai ciothe wa barario gai wa gai ciothe wa barai we monene gai wa gai ciothe we monene gai wa gai ciothe we monene twagotea gai wa gai ciothe twagotea gai wa gai ciothe twagotea nĩũhotaga gai wa gai ciothe nĩũhotaga gai wa gai ciothe nĩũhotaga. Ithe witũ mwene hinya wothe ũguo nĩguo tũraiga rũcinĩ rũrũ atĩ we gũtirĩ ũndũ ũtahotaga mũthamaki mũnene. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku tũkũgoce na tũgũkumia nĩ ũndũ wa mawĩko maku ma goro. Na rĩu mwathani witũ tũkĩambĩrĩria service ĩno Jehova, Roho Mũtheru wa Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twaregana na ithagathago ciothe cia caitani mwathani, twaregana na roho wothe mũũru kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani we nĩwe ũrathamaka gũkũ ithe witũ wa matu-inĩ. Roho Mũtheru wa Ngai wĩtĩkĩra gũtũtungata tũkĩamũkĩra gĩathĩ gĩaku tũtherie thakame yaku mwathani. Na maũndũ marĩa mothe twĩkĩte moru Ngai twagũthaitha ũtũrekere. Wũiguĩre Kristiano aya tha mũthamaki mũnene Ngai. Maũndũ mothe mangĩkorwo mekĩte magagũtura Ngai ũromaiguĩra tha, ũromarekera mũthamaki mũnene. Na nĩguo tũkĩamũkĩra gĩathĩ gĩaku tũtikamũkĩre kĩrumi, twamũkĩre kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ya ngwatanĩro theru na tũkũhũthĩra thaa ya 16 ĩrĩa ya tene. Na momerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wa tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Karai thĩ nĩ ngũthoma maathani na ithuĩ tũgacokia ũrĩa tũcokagia. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu a maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Kana mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na matukũ maku maingĩhe,
magũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩra nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩra mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Amen. Tũgũthomera ithomo rĩa mbere. Amen. Ithomo rĩa mbere rĩkuoneka thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ mũrango wa 3 mũhari wa 1 nginya wa 18. Athamaki wa kerĩ mũrango wa 3 mũhari wa 1 nginya wa 18. Namba cia kuona na ihenya 446. 2 Kings chapter 3 verse 1 to 18. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, Jehoramu mũrũ wa Ahabu ambĩrĩirie gũthamakĩra Aisiraeli o kũu Samaria mwaka wa 18 ĩrĩa Jehoshafatu mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte. Nake agĩthamaka mĩaka 12. Nake agĩgĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. No rĩrĩ, ti ta ũrĩa ithe na nyina mekaga, nĩ ũndũ nĩeheririe gĩtugĩ kĩrĩa ithe ehandĩire gĩa gũtuĩka ihoero rĩa Baali. No nĩarũmanĩrĩirie mũno na mehia ma Jeroboamu wa Nebati marĩa ehirie we mwene, na agĩtũma Aisiraeli onao mehie nĩ ũndũ wamo, na ndaigana gũtigana namo. Na rĩrĩ, Mesha mũthamaki wa Moabi arĩ gĩtonga kĩnene kĩa ng'ondu, nake nĩaheaga mũthamaki wa Isiraeli guoya wa tũtũrũme 100,000 ona wa ndũrũme nene 100,000. No nĩ gwakinyire atĩrĩ, atĩ Ahabu akua, mũthamaki ũcio wa Moabi agĩũkĩrĩra mũthamaki wa Isiraeli akĩmũrema. Hĩndĩ ĩyo Jehoramu ũcio mũthamaki agĩkiuma Samaria, agĩcokanĩrĩria Aisiraeli othe. Ningĩ akĩrekania he Jehoshafatu mũthamaki wa Juda, akĩmwĩra atĩrĩ, mũthamaki wa Moabi nĩanjũkĩrĩire akanema. Rĩu-rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ tũkahũrane mbara na Moabi? Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ, nĩ ngwambata, niĩ tũrĩ o ũndũ ũmwe nawe. Na andũ akwa no ta andũ aku, onacio mbarathi ciakwa no ta mbarathi ciaku. Agĩgĩcoka akĩũria atĩrĩ, tũkwambatĩra njĩra ĩrĩkũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ njĩra ya werũ wa Edomu. Tondũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli agĩgĩthiĩ mena mũthamaki wa Juda ona mũthamaki wa Edomu, nao magĩthiĩ rũgendo mĩthenya 7 rwa kĩrigicũko, makĩaga maĩ na kĩnyuo nĩ andũ a ita, ona nyamũ iria ciamoimĩte thutha. Nake mũthamaki wa Isiraeli agĩkiuga atĩrĩ, woiyĩia witũ-ĩ, anga Jehova atwĩtĩte ithuĩ athamaki 3 tũngane nĩguo atũrekererie atũneane moko-inĩ ma Amoabi. No rĩrĩ, Jehoshafatu akĩũria atĩrĩ, kaĩ gũkũ gũtarĩ mũnabii wa Jehova nĩguo atũtuĩrĩrie ũhoro wa Jehova? Nake mũndũ ũmwe wa ndungata cia mũthamaki wa Isiraeli agĩcokia akiuga atĩrĩ, Elisha wa Shafatu egũkũ.
o we ũcio waitagĩrĩria Elija maĩ moko, tondũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli na Jehoshafatu ona mũthamaki wa Edomu magĩgĩikũrũka magĩkinya harĩ we. Nake Elisha agĩkĩũria mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe? Ndũthiĩ harĩ anabii a thoguo, ona harĩ anabii a nyũkwa. Nake mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩmwĩra atĩrĩ, aca, nĩ ũndũ rĩ, Jehova atwĩtĩte ithuĩ athamaki atatũ tũngane nĩguo atũrekererie atũneane moko-inĩ ma Moabi. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, ti-itherũ tiga gũconoka nĩ ũndũ atĩ Jehoshafatu mũthamaki wa Juda eho, ndingĩarora na harĩ we kana ngũcũthĩrĩrie. No rĩrĩ, rĩu ta ndeherei mũinia wa kĩnanda kĩa ndigi, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũinia ũcio wa kĩnanda kĩa ndigi ainirie rĩ, guoko kwa Jehova gũgĩkora Elisha. Nake akiuga atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, enjithia mĩtaro gĩtuamba gĩkĩ ĩiyũre kuo. Nĩ gũkorwo Jehova oigĩte ũũ, mũtikona rũhuho kana muone mbura, no rĩrĩ, gĩtuamba gĩkĩ nĩ gĩkũiyũra maĩ, na nĩ mũkũmanyua inyuene, ona ũhiũ wanyu, ona nyamũ cianyu ciothe. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno ũkĩonwo nĩ Jehova, nĩ ũndũ onao a Moabi nĩ ekũmarekereria amaneane moko-inĩ manyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũrũgame na igũrũ tũigue ũhoro mwega ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injiri ya Mariko mũrango wa mbere. Injiri ya Mariko mũrango wa mbere kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya ka-8. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũrĩa mwega wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, o ta ũrĩa ũhoro wandĩkĩtwo marũa-inĩ ma Isaia ũrĩa mũnabii atĩrĩ, onei nĩ ngũtũma mũrekio wakwa athiĩ mbere yaku, athondekere kĩng'aratua gĩaku wega. Mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ ũkoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngariai njĩra ciake. Noguo Johana okire, ũrĩa wabatithanagĩria werũ-inĩ, na akaheanaga ũhoro atĩ kũbatithagio arĩa merirĩte nĩguo marekerwo mehia mao. Na kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Judea kĩoimagaraga gĩgathiĩ kũrĩ we, ona andũ othe a Jerusalemu, na makabatithio nĩwe thĩinĩ wa rũĩ rwa Jorodani, makiumbũraga mehia mao. Nake Johana nĩehumbaga nguo ya guoya wa ngamĩĩra, na akeoha kamũkwa njohero, na akarĩaga ngigĩ na ũkĩ wa hako. Na nĩaheanaga ũhoro akoiga atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũgũka thutha wakwa, ũrĩa wĩna hinya kũrĩ niĩ, itaigaine niĩ nyinamĩrĩre njohore mĩkwa ya iratũ ciake. Niĩ ndĩmũbatithĩtie na maĩ, ũcio akamũbatithia na Roho Mũtheru. Injiri no ĩrathiĩ na mbere tũrũgamĩte oro ũguo. Rekei tumbũre wĩtĩkio wanyu. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iritonekaga, na ngĩtĩkia Mwathani mwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. akĩhaica igũrũ, naigua ikaire guoko-inĩ kwa Ngai witũ, na
naguo thamaki wake tũrathira. Nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio na akagoocwo, ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na agetĩkia nĩ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo monage mawĩko manyu mega nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Nĩngũria praise and worship moke matũinithie nyĩmbo na nĩguo tũthiĩ ikĩro rĩu rĩngĩ rĩa mahoya. Praise and worship moke kanĩa ni kwaya Praise and worship kwĩgoce nyĩmbo igĩrĩ na mũtũhe rũmwe rwa mahoya. Gatho ici twacitũma mwathi wakwa nĩ ũtũgoce manene oningĩire oro tũrũkumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kanua gaku Immanueli amũkĩra icio gatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nditina kĩhonene ciana ngũra rĩmwe nĩngĩtigĩra ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomerĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cothĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria toria mĩrimũ mĩingĩ akarehe ya gĩcacĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ toria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ ũndũ ningĩkiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia na atumia anake na airĩtuwe ũrogoco amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene gocai Mwathani wa theru rĩu tumĩte iria irĩkũ rũgendo rũthiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wothe namo mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri cionokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbarai ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wothe namo mathiĩte gũthi atheru twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro theru ũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani
Jehova Ngai na nĩ ũgegetie ngoro citũ ithe witũ mwega nĩ twagatha rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku ma goro kũrĩ ithuĩ Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũmwe witũ Ngai kuona atĩ nĩ tuonana mũthenya ũngĩ Jehova Ngai nĩ kĩama gĩaku Ngai. We don't take it for granted, mighty Father. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ kanitha-inĩ Sunday na mũthenya wa ũmũthĩ magũkorwo matirĩ kuo Ngai. Nĩ tondũ wa itũmi citiganĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha. No ithuĩ wohora rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai wakwa. Wekĩra magũrũ maitũ hinya na wendo ngoro-inĩ citũ tuoka gũthathaiya rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thank you nĩ tondũ ũtugi waku nĩ mũingĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ kũrĩ ithuĩ ehia kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Na nĩkĩo nĩ tuoka nyara-inĩ ciaku Ngai wakwa tũkĩenda kũhera mehia. Na maũndũ marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte ũgatwĩcukĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Twahoya kũgerera thakame ya mũrũguo Jesu Kristo wĩtĩkĩre gũtheria o ũmwe witũ Ngai. Na nĩgetha twĩtĩkĩrĩkie nĩwe Baba. Na nĩgetha igongona rĩa tũkũruta mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Ĩgũkenie gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Jehova Ngai. Nawe ũhingũre ndirica ciaku cia igũrũ ũtũrathime o mũndũ rita rĩake Ngai. Twahoya Ngai wakwa ũgomane na ithuĩ Mwathani. Nĩ tondũ o ũmwe witũ arĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũgũcokeria ngatho Baba. And at the same time, my Father, nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩenda gũkũria Mwathani. We nĩ ũtũĩ mũthamaki wa gũtũũra. Nĩ tondũ nĩ ũtuonaga nginya hitho-inĩ mũno Jehova Ngai. Kũrĩa ithuĩ tũtangĩona na maitho ma andũ Jehova Ngai. We ururagia ngoro citũ Mwathani. Twahoya ũtururie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. Weherie kameni gothe Ngai wakwa gatagũkenetie ithe witũ mwega. Na nĩgetha Ngai wakwa tũgũtĩithie Baba. Thank you Jehova Ngai nĩ tondũ wa mbura. Nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku Ngai. Kuona atĩ nĩ ũtũririkanĩte Ngai. Kuona atĩ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega Ngai. Kuona atĩ nĩ ũradicaidire gũtũhe mbura Ngai. Twahoya ũtũhe kĩrathimo Mwathani. Twahoya Ngai wakwa ũtũrigicĩrie na thakame ya Kristo. Tũtikae kuona mũtino no ũmwe kũgerera mbura ĩno Ngai. Tũkĩririkanaga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ andũ arĩa marakuire ikamba-inĩ Mwathani. Marĩ ngari-inĩ magĩthiĩ ikeno Jesu mwega. Nĩ twagũtĩĩa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ we nĩ ũmoĩ Ngai. Nĩ ũĩ andũ ao Mwathani. Twakĩmaririkana Jehova Ngai.
on their behalf this morning, Jehovah King of all glory. Nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mareyũria maũndũ maingĩ Ngai, ciũria nyingĩ Mwathani, nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ andũ arĩa mendete Mwathani. Twakihoya maririkane Mwathani, nawe Ngai wakwa ihũragia marima marĩa matigĩtwo nĩ andũ kũrĩ ngoro cia andũ aku Ngai. Ũretĩkĩra kũmaiyũrĩrĩria wega waku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai. Ũretĩkĩra Ngai wakwa kũmaririkania no ũmendete Baba, despite ya ikuũ icio Mwathani mwega. Thank you Ngai, nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa Baba. Thank you Ngai wakwa, nĩ twakũgatha Baba. Ona gũtuĩkĩte ũguo nĩ wĩkĩte ũguo Jehova Ngai. We ũrĩ o Ngai Baba, na nĩ tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũtigũkũgarũrũkĩra Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera Ngai. Ĩndĩ Mwathani mwega tũgũkuhĩrĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, na nĩgetha twĩonagĩre magegania maku Ngai. Gĩtũririkane Mwathani, urie mbira ya kĩmera kũndũ guothe bũrũri witũ Mwathani, na nĩgetha andũ aku mamĩkenere Jehova Ngai na magoce rĩtwa rĩaku Baba mwega. Thank you nĩ tondũ wa kanitha waku Jesu mwega, ũrĩa waũgũrire goro na thakame ya mũrũguo Jesu. Thank you nĩ tondũ wa kũrũgamia Mwathani. Ririkana kanitha witũ Jehova Ngai, ũrĩa ũtongoretio mũthamaki mwega nĩ Right Reverend Charles Muturi Mwathani. Ũkĩmũririkana Jehova Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mbũri iria arĩithagia ciothe Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega hamwe na family yake Ngai. Twaririkana atungatĩri othe kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, makĩria Ngai wakwa ũrĩa tũrĩ nake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndini witũ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, ona mũtungatĩri witũ arĩ kĩbeceko Jesu mwega. Othe Ngai wakwa tũhao maikũrũkĩrie ime rĩa wega waku Ngai, ũtũũre ũmekĩte wega na ũmarigicĩrie na thakame ya mũrũguo Jesu na hamwe na family ciao Ngai. Ithuothe Mwathani tweneana moko-inĩ maku Ngai. Tũririkanĩre bũrũri witũ Ngai, makĩria mahinda maya tũrorete gĩthurano Ngai. We pray Lord Almighty for peaceful campaigns na maũndũ mothe magĩrĩra Ngai, na watũhe mũtongoria kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, no tũkagatha rĩtwa rĩaku Baba. Gĩtuohithanie na wendo waku Jehova Ngai, no tũteithie gwĩkaga wega mahinda-inĩ mothe Baba, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo. Nĩ twagũtĩa na twagũkumia, twarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno Mwathani, na twarĩkĩrĩria tũrĩ na wega waku Ngai, no twĩgũcokeria ngatho. Gĩtũririkane ithuothe o mũndũ rita rĩake Ngai, na maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo twakũgatha na twakwambararia Ngai, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Kei tuthie na inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkiranĩra, na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Gwĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkĩte karamendi ĩno theru ya kũmũhoreria, na mũmbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie na ũhoreri. Rekei tumbũre ithuothe Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe. Nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno. Mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ, nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na mana arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Ngai witũ aromũiguĩra tha,
aromukirira na mwehererie mehia manyu mothe Ngai aromumiriria na aromuhe hinya wa maundu mothe mega na aromukinya moini uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ningĩ tathikĩrĩria icigo cia ũrĩa Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Tũgathei Ngai mwathani witũ. Titherũ mwathani ithe witũ ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe. Ningĩ Ngai wa tene na tene. Nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma twĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrio ũnene waku ũrogocagwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tuge ihoya rĩrĩa rĩa tũtingĩeta gũkuĩrĩria metha-inĩ yaku ya Mwathani ũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe Mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mũthutha tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o torĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩthio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩ bata mũno na ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩra mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake gĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũirwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera kei mũrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai o hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa iturwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kweherwo mehia mao ĩkagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩwĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira kĩarĩa ũyũ ũririkanage atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku ngoro yaku ĩmũrĩage na wĩtĩkio ũkĩmũgathaga. Amen. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo
Thamaki waku uke oria wendete we niwekagwo guku thi otoria wekagwo ku iguru cio muthiro cia utuigana na utwere mehia maitu otoria gitwagira matwihagia tugatware magiro-ini no kuhonokia tuhonokagia ũru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Amen. Niguria kwa ya ine Kana
mahinda maya namo tuikarite othi uguo kwaya tutongorie ina mawiko maku Ngai nigetha tuheo bahasha cia tithe na tucirehe nigetha nacio ciana ikorwo ikihaririria na mwalimu wao bahasha mawiko maku we Ngai ni magegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na tũndĩhagia nake ndĩrirĩria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai Dathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ arĩa maracelebrate birthdays ciao kiumia kĩu kĩrathirire na anniversary ukai please uhoe na mutungatiri birthdays ukai anniversaries happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear teacher happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Christ happy birthday dear Christian happy birthday dear Christians happy
Fred akore mũthingu akore mũgĩkĩrathi ona mũikarĩre wa thĩ ĩno Ngai tũkamũtua mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ wake twamũhoera twexcel maũndũ-inĩ make ithe witũ wa igũrũ Mwathani agakũra etwo baba na etwo guka atũre gĩkeno kĩa aciari ake rĩu nginya tene na tene kameme gaka nĩ karaja ndĩraigua tarĩ nĩ oya kairĩtu gaka tina aciari moko-inĩ maku ithe witũ wa igũrũ we wamũrehire thĩ ĩno wĩna gĩtũmi gĩaku Jesũ Kristo ciana cia andũ aku nĩ ndathime itigatũconora ũguo nĩguo ugaga rĩu kairĩtu gaka tina aciari ũroka rathima karotuĩka ga kwexcel ũkehereria mĩrimũ na mathĩna akũrengetwo nĩ Ngai witũ wa igũrũ Mwathani thĩinĩ wa cukuru thĩinĩ wa secondary ona rĩrĩa gathiĩ university ona rĩrĩa kahika maũndũ make mothe nĩ mega onake ũromũiga matukũ maingĩ Ngai agetwo cũcũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ oya ani moko-inĩ maku mũthamaki mũnene nĩtũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake ririkana ani na njĩra nene ithe witũ ũndũ wothe angĩkorwo agĩkũhoya nĩ tondũ waguo ũromũhingĩria we wĩkaga andũ aku maũndũ manene we ũhingũraga mĩrango we ũringaga ciama ũroringĩra ani kĩama mũthamaki witũ o ta ũrĩa rirĩirie na akahoya na agagweterera na tondũ wanyu nĩ mũirĩtu mũnene na nĩ mũthima ithe witũ wa igũrũ ona ũngĩkamũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo atũũre muoyo mũrathime ũrathimage wĩra wa moko make na akona ciana cia ciana ciake tondũ we Ngai nĩ ũrathimanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩ wega ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe witũ Lenasi muoyo moko-inĩ maku Mwathani witũ thengiũ nĩ kũmũtũũria muoyo thengiũ nĩ kũmũrathima thengiũ nĩ kũmũhe mũciĩ thengiũ nĩ ciana thengiũ nĩ maũndũ marĩa wanamwĩkĩra nginya ũmũthĩ ithe witũ wamongagĩrĩra matukũ Mwathani ũmuongerere matukũ Ngai ũmuohererie mathĩna ma mwĩrĩ marĩa mangĩũka ithe witũ wa matu-inĩ arotũũra mũrathime nĩwe Ngai wa kĩgongona we wĩkanaga wega we ũrathimanaga we ũtũũragia andũ matukũ maingĩ Ngai ũromũtũũria agetwo baba rĩa kerĩ tondũ we Ngai nĩ wĩkanaga wega aya maturi andũ aya mũthamaki magĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka yao Ngai ũromatĩĩa Ngai ũromatuga Ngai ũrotũũra wĩ Ngai wa igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ andũ arĩa magũtĩĩaga onawe nĩ ũmatĩĩaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ Amen. God bless you so much. Gwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩyo njathimĩte ataraira thĩna ciakwa atambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa gwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩyo njathimĩte ndataraira thima ciakwa ũtambũrũkĩtie Mwathani agocwo he mũkristiano kwendaga gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kahinda gaku kega ũka we ũgũcokagia ngatho please Gwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩyo njathimĩte ndataraira thima ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa
maritwo nĩ Sarah Jerry ndoka gucokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa itaraiguaga wega na rĩu nĩ nderire mwathani ndahota gũthiĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho na nĩkĩo ndĩ haha. Thank you. Newega Ngai, newega Ngai, newega Ngai, newega Ngai, wega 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 muno, newega Ngai, wega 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 muno, newega Ngai, negoturathima, newega Ngai, nekuhonia Sara, newega Ngai, wega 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 muno, newega Ngai, wega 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 muno, newega Ngai, netwacokia ngatho, newega Ngai, nyogima wa mwĩrĩ, newega Ngai, wega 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 muno, newega Ngai, wega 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 muno, newega Ngai, amũkĩra ngatho, wega Ngai, nĩtwaiganĩte thengio, newega Ngai, wega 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 muno, newega Ngai, wega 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 muno, newega Ngai. Atĩrĩrĩ, Sarah ndigwĩciria akoragwo e wiki nyũmba ĩyo, ona Ngai agĩka mawĩko macio manene amwĩkĩire ndakoretwo e wiki. Ũka mũthuri wa Sarah, ko ngĩgĩikara hau. Nĩtũgũkũgatha mũno ithe witũ nĩ ũndũ wa mawĩko ma goro marĩa wĩkĩte bamĩrĩ ĩno, makĩria mũtumia ũyũ ti Sarah ararĩ mũrwaru na rĩu nĩ mwega na nĩ aigua nĩ ekwenda gũkwĩra nĩ wega ithe witũ wa igũrũ. Nĩ wakenirio nĩ andũ arĩa wahonirie mangũ 11 nowe wacokire na thutha, nĩ andũ aingĩ wanahonia makariganĩrwo, no ũyũ ndanariganĩrwo Mwathani. Ngai ũromũhonia o kũmũhonia ũrathime no mwĩke maũndũ manene. Rathima mũciĩ wake, muongerere matukũ mũthamaki witũ. Ngai ũromwĩkĩra hinya wa ngoro na wa mwĩrĩ, na nĩguo agĩtungataga mũciĩ wake akenagio nĩwe nĩ ũndũ wa mawĩko maku mago. Thengio nĩ mũthuri ũyũ wake ti Peter. Mũthamaki nĩ wega nĩ tondũ wa kũmanyitithania. Rathima mũthuri ũyũ, rathima wĩra wa moko make, rathima meciria make na mathugunda make Ngai. Mwathani iroto iria arotaga ta mũthuri wa mũciĩ ũyũ ũkareka Mwathani ikatuĩka realized. Ũmwĩke maũndũ motu gĩatũre gĩtugĩ kĩnene kĩa mũciĩ ũyũ wake. Rathima ciana ciao kũrĩa guothe marĩ mũthamaki witũ wa igũrũ, marwamũkĩra irathimo ici hamwe na aciari ao, ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre, na rĩu iheo icio marehe Mwathani twaciamũkĩra na ngatho, ũcitherie na Mwathani ũmacokerie maita 10 kuma rĩu nginya tene na tene. God bless you so much. Tutikwenda gũikaria Kristiano mũno. Mũrĩega kanitha? God is good and all the time. Na ithuĩ ta ciana cia Sunday school na arata aitũ nĩ tũkĩte gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa atwĩkĩte mwaka mũgima, agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, agatũhe aciari matwendete, he maũndũ maingĩ, na nĩkĩo tũkĩthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na kũruta kĩheo kĩrĩa tũrehete twĩ ta ciana. Twarĩkia kũina nĩgetha tũhote gũthiĩ hau hangĩ. Koguo tũkwambĩrĩria na kũruta kĩheo gitũ. Twarĩkia ũguo aciari mũtũikĩrĩrie hamwe na arata Sunday school,
tucoke ciana ciothe muke haha mbere tuine rwimbo tucoke area dean atuhoere tuthie tukarie lunch koguo Sunday school na rimu ndeherwo kiheo kiao tafadhali aciari maundu maria Ngai atwekeire mwaka mugima ni maingi na koguo ona ithuĩ nĩ tũkũmũhoya mwĩtĩkĩre gũtũnyitirĩra Sunday school na arimũ ao nĩ macokeria Ngai ngatho na ciringi ngiri 33,530 twĩna iheo ingĩ o tũkĩharagĩria ngũgweta haha tũhetwo na nĩgetha tũcikĩrĩrie twĩna mũrata witũ wĩ kũrĩa bũrũri wa Qatar etagwo Rose Gatere nĩ atũtũmĩire ciringi ngiri 10 tũmũhũrĩre rũhĩ twĩna mũrata ũngĩ witũ etagwo mamu wa Purity mũtumia wa Ndung'u wa Kĩgoco aratwĩrorere kũrĩa Seattle nĩ aratũtũmĩire ngiri 20 thengio twĩna Wangari wa Kansura Gĩthuku nĩ atũtũmĩire ciringi ngiri 5 tũmũhũrĩre rũhĩ twĩna mũtumia twamenya na mũciari ũngĩ ũrathire kũrĩa UK nĩ atũtũmĩire ciringi ngiri 3 nĩ thengio twĩna Maina wa Tharĩki nĩ atũheire ciringi ngiri 1 nĩ thengio twĩna mũrata wakwa ũtekwenda kũmenyeka marĩtwa make nĩ atũheire ciringi ngiri 5 nĩ thengio twĩna Mr and Mrs Cambo nĩ atũheire ngiri 2 nĩ thengio twĩna Ngarama wa Kamau nĩ atũheire ciringi ngiri 1 nĩ thengio twĩna Ri Munywa wa Buta nĩ atũheire ciringi ngiri 1 nĩ thengio Mr Shege Kabeto nĩ atũheire ngiri 2 nĩ thengio na twĩna Aris nĩo maratũrugĩra kũrĩa nĩ matũhe ciringi ngiri 1 nĩ thengio na twĩna mũrata ũngĩ wa Sunday school mareĩta matikwenda kũmenya kamĩrĩtwa mao no mareĩta IPS Investment Limited nĩ matũheire ciringi ngiri 65 thengio mbeca icio ciothe cigoka ciringi ngiri 130 thengio na nĩcio ici nĩ ndaciĩkĩra hau gĩkabũ-inĩ nĩ cia gũcokia ngatho athuri a kanitha ũkai mũikĩrĩrie ciana na kĩrĩa mũkũmahe nĩgetha tũrute igongona rĩrĩ rĩa ngatho ithuothe twĩ hamwe nĩ ũndũ wa mawĩko ma Mwathani athuri a kanitha makĩrĩkia tũthiĩ itũra rĩa Njatha-inĩ tũcoke Gĩtuamba tũthiĩ Rũriĩ tũrĩkĩrĩrie na Gathangari athuri a kanitha ũkai mũrehere ciana nĩgetha tuongerere thank you sana mama Owen ciringi ngiri 1 Mrs Kirovi ngiri 1 nĩ thengio Anita 500 ni thengio Auntie thengio Mr Kevara thengio thank you Ajerica thank you Mr Kafuthia thengio RZ ni agũtũhe 500 Readers thengio o kĩrĩa wĩnakĩo kũheana nĩ ngoro na tũraruta igongona rĩa ngatho kei tũrute thengio Danuko nake nĩ atũmana na ciringi ngiri 1 asanti thengio mũno area dean onake nĩ ikĩrĩria ciana aciari a Njatha-inĩ ũkai mũikĩrĩrie ciana na kĩrĩa mwĩnakĩo na nĩgetha tũrathimwo ithuothe watoto tupigie wazazi wetu makofi thengio auntie thengio o kĩrĩa wĩnakĩo kũheana nĩ ngoro na tũrĩgati harambĩ nĩ igongona rĩa ngatho tũraruta asanti sana mbarikiwe sana thank you watoto tuendelee na makofi asanteni sana aciari a Njatha-inĩ tũrũmĩrĩrwo nĩ aciari a Gĩtuamba tuendelee na makofi aciari a Gĩtuamba ũkai ona inyuĩ muongerere ciana aciari a Gĩtuamba
kiria wina kio turaruta igongona ria ngatho ria kwira mwathani ni wega. Asanteni sana, murathimwo ni Ngai. Tuendelee na makofi, tuendelee na makofi. We are giving a sacrifice of thanksgiving to God nĩ ũndũ wa mawĩko make. Andũ a rũriĩ ũkai mũrehe nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Aciari a rũriĩ, Vice Chair nake nĩ atũhe ciringi 1,000. Asante sana a rũriĩ. Aciari a Gathangari ũkai mwĩkĩrĩrie ciana. Thank you so much. Thank you Wambui nĩ atũhe ciringi 1,000. Thank you. Aciari a Gĩtuamba, mũndũ wothe wĩ kanitha ũkwenda kũruta igongona rĩa ngatho na ciana ũkai muongerere. Asanteni sana. Ti wĩra wa tũhũ mũreka, nĩ kũhanda mũrahanda nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Watoto tuendelee na makofi. Alafu mkaribia hapa mbele watoto, kujeni ndio tuimbe wazazi wanapoendelea kutoa. Asanteni sana, mubarikiwe sana. Ngai amurathime na amwĩke wega. Thengio kwĩ Ngai, nĩ twacokia ngatho. Ngwanerera ndĩ na gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Watoto tukuje sisi wote tujipange, tunaiba wimbo moja mnajua nyinyi wote, alafu Area Dean atatuombea. Tupange line vizuri watoto. Tukuje hapa mbele. Wale wadogo waende. Nĩtũcokia ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na irathimo ciake. Nĩtũcokia ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na irathimo ciake. Nĩtũcokia ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na irathimo ciake. Nĩtũcokia ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na irathimo ciake. Nĩtũcokia ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na irathimo ciake. Muoyo wa mwĩrĩ muoyo wa mwĩrĩ nĩtwacokia ngatho. Mwathani witũ hatĩka-inĩ nene na nĩkĩo tũrauga we wĩ Ebeneza. Nĩtũhotanĩte Mwathani witũ nĩ gũtũrathima na irathimo ciake. Wewe Ebeneza.
mwathani witũ hatĩka-inĩ nene na nĩkĩo tũraruta wewe Ebeneza. Nĩtũkwenda nĩ hinya waku tuhorere ciana citũ na tuhorere arimũ ao rũhĩ rwega piũ. Ngai arathime arimũ ao nĩ kwĩrutĩra kũnene. Rĩngĩ matiendete ũhoro wa Sunday school, arĩa merutagĩra mokagĩra tene mũno magoka gũthomithia ciana ici. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ona inyuĩ Ngai amũrathime tiguo. Si nyote mko shule na mngetaka pass your exams na muende national school, na hiyo si inawezekana? Rekei tuhoe. Aciari kama mũtambũrũkĩrie ciana ici moko. Niwe Ebeneza. Na mnyamaze, si ndio? Ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana. Ciana ikoragwo ingerenwa na kĩrathimo kĩnene mũno kĩrĩa ũheaga andũ athĩ arĩa ũmbĩte na mũhianĩre waku. Na thĩinĩ wa Isaia 65 mwathani kuma 21 ũtwĩraga ciana cia andũ a Ngai gũtirĩ hĩndĩ ikamaconorithia, na gũtirĩ hĩndĩ mũthamaki wa igũrũ atĩ mwathani magatuĩka thĩna, megũtũũra me kĩrathimo. Na ugaga ciana cia andũ arĩa athingu, they shall be mighty in the land. Rĩu ici ciana Ngai, aya nĩ andũ a gwĩkindĩra, aya nĩ andũ a kũgacĩra, aya nĩ andũ megũkũra magwĩtigĩrĩte na mageka wega thĩinĩ wa kĩrathi, and even in the society our Father. Ciana ici ciothe nĩ ndathime. Aya mũthamaki matigatũconora, megũtũũra makwendete na magwĩtigĩrĩte. Twameherania na mĩago, ũhoro wa njohi na kũnyua ndawa. Nĩ twarega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya megũtũũra marĩ ekindĩrĩku, aya megũtũũra makwendete na marĩ athingu, marĩkie macukuru, marĩkie college, mathiĩ mawĩra na makagĩa ciana ciao, ona nĩguo magatũtua tondũ ũguo nĩguo wendaga. Ngai ũroprovaidĩra aciari ao matikagage kĩndũ ona kĩmwe mwathani. Ũrathime aciari a ciana ici Ngai, na nĩguo mwathani witũ mateithie arĩa matarĩ mawĩra mahe mahote kũrora ciana ici Ngai, na nĩguo itikanage kĩndũ. Na rĩu ici twacirathĩra maũndũ manene, maũndũ ma gũtherema na kwĩamũrĩra Ngai ona kũmwĩtigĩra. Na warimũ acio mamathomithagia ithe witũ matambũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku.
Ngai we nĩ womoĩ na marĩtwa mao ona mabataro mao ũromahingĩria tondũ we gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Aya rĩu twakĩmakaba na thakame ya Jesu Kristo magĩthiĩ cukuru na magĩcoka Mwathani ũkamagitĩra njĩra-inĩ ũkamagitĩra kwĩ cionũhu cia ngoma. Ngai aya makũre wega na makũre marĩ athingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mungu awabariki sana, si ndio? Tuigue announcement. Bye. Very very fast na niguo tuigue. Amen. Muriega Mwathani agocwo nĩ rĩtwa nĩ tondũ wa mũgeni ũngĩkorwo wĩ gũkũ njĩtagwo Grace Wangũi wa Thairũ. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu nĩekĩte ngoro yakwa wega. Nĩngũmũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Ciana tũkire nĩgetha tũthikĩrĩrie services iria igakorwo kuo mũthenya wiki ĩno tũrorete 1 hour with God nĩ igakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior Citizen magathoma Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union tũgathoma Gatara Church gĩthomo kĩa Archdeaconry Jumatano thaa 4 cia rũcinĩ. Jumatano thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Gatara, kanitha wa Gatara. Nĩ gũgakorwo na kĩbatithio mũthenya wa mweri 25 wa December. 25th December nĩ tũgakorwo na kĩbatithio gũkũ kanitha-inĩ. Nake mũtungatĩri nĩ aramũmenyithia kana nĩ aramũririkania nĩ aratũririkania ithuothe kwĩna Family Sunday. Sunday nĩ tũrorete mweri 12 ĩgakorwo ĩ Family Sunday rĩrĩa tũgakorwo tũgĩcokia ngatho twĩ ta family, koguo andũ meharĩrĩrie. Na noguo mũthenya witũ wa Vicar's Day o ta ũrĩa tũmenyerete ithuothe twĩharĩrie nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Na ikũmbĩ rĩa Ngai rĩrĩa tũkoragwo narĩo o mwaka nĩ mweri 19 ũyũ wa December. Na o ta ũrĩa twĩkaga kanitha tũrehaga irio. Nĩ tũgakorwo na mũthenya ũcio kana igongona rĩu nĩ tũgakorwo narĩo mũthenya wa Sunday ya mweri 19 tukarehe irio o ta ũrĩa tũmenyerete na Ngai no agatũrathima. Nĩ harĩ ngatho icoketio families cia Joseph Obonyo na John Njuguna kana na rĩtwa rĩngĩ Majenje na Andrew Kariuki kana Wazakayo nĩ maracokia ngatho mũno kũrĩ kanitha wĩ wothe nĩ tondũ ũrĩa mũranyitanĩire nao rĩrĩa mararĩ na ihinda iritũ mũno rĩa gũtigwo nĩ mamu wao mother-in-law Kavee Mũnithia. Matirĩ na ciugo njiganu cia kũmũcokeria ngatho, no maroiga Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa mahoya manyu na kũmanyitĩrĩra. Handũ-inĩ ha andũ acio kana family icio kĩmenyithia gĩkĩ kĩrehetwo nĩ John Njuguna kana Majenje. Maũndũ marĩa tuma namo, Ngai amũrathime. Getha tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũgoca Mwathani na rwĩmbo namba 66 o ibungo igĩrĩ tu. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya. Tũigue kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai, twambe tũigue kiugo kĩa Ngai, tũtiramba kũhotha nĩ kiugo kĩa Ngai please.
Tũkĩine ruothe, nĩ tũine ruothe, tũkĩhothe. Tondũ tũthiĩ ũru. Tuoka mbere yaku Ngai witũ tuthikĩrĩrie ũgĩtwarĩria mũthamaki mũnene ũhe ngoro citũ kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko waku rĩrĩ twĩ hakuhĩ kũrĩkia mwaka ũyũ Ithe witũ wa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Akristiano nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Bwana asifiwe. Reke ndute gaka nĩguo rĩrĩa tũrĩcemania mũrĩmenya. Njĩtagwo Beatrice wa Njanja wa Mũngai na nĩngenagĩra mwathani Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩngũkena mũno nĩ gũkorwo gĩikaro gĩkĩ rĩa mbere ndirĩ ndoka gũkũ rĩngĩ kũhunjia onongorwo nĩ ndagĩũkire ndoka gũkũ ndĩ mũgeni no ndanakĩgera haha mwĩmuto na ndirĩ ndeciria no ngorwo gĩikaro ta gĩkĩ na kwoguo nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno. Nĩ ũndũ arĩa matanjũĩ nĩ njũĩ nĩ mũkĩũĩ nĩguo kirĩrĩria ndini ũngĩ Reverend Chege athiĩ na nĩ niĩ ndokire Kĩbĩcĩkũ na ndĩkĩrĩ na mĩeri ĩrĩ rĩu mĩeri ĩtatũ ĩrathiĩ na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake. Kũrĩa muona tũtegũtwarithia ũrĩa mũtwarithagia mũndekere no na mĩhothi nĩ ĩrarehe thĩna tondũ ũrĩa andũ matetwo nĩguo maikaraga na nĩ wega. No kũngĩgoka mũndũ ũngĩ nake adjust wega wanyu a Kristiano nĩ mũhotaga kũ adjust. Nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona na nĩ ngũcemania na athuri ndagĩka ta 15 koguo athuri mũtikore ndikũmũiga nĩ ndagĩka 15 tu. Atumia nĩ tũwaine twanonana no athuri mwĩmuto ndirĩ ndakĩmona wega. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na njĩra nguhĩ mũno tondũ nĩ tũcereirwo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ no Gĩthweri twambĩrĩirie thaa 2 na ndagĩka 12 tũtingĩkiuga nĩ tũgĩcereirwo. Gĩthũngũ twagĩcererwo hanini na nĩkĩo ndikwenda kũmũiga. Twathomerwo ũhoro wa 2 Kings chapter 3 verse 18 na ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa tuonaga ta matangĩhotekeka. Athamaki aya nĩ mwaigua Mesha king wa Moabu nĩ aheaga mũthamaki wa Isiraeli rũa uli nĩkĩ menja ng'ondu ici menjaga rĩ nĩ amũheaga rũa rũu kana wool enja ng'ondu 100,000 rams akamũhe ĩrĩa twatia na Gĩkũyũ
tuthomire atena Gikuyu nyone kana nĩ mũkũririkanaga tondũ Gĩthũngũ maraiga wool, Gĩkũyũ maraiga kĩ? Guoya. Good. Nĩ amũsapleaga guoya wa ng'ondu icio, no rĩrĩa Ahabu akuire rĩ, mũthamaki ũyũ akĩribel, agĩtiga kũmũheaga guoya ũcio, na koguo mũthamaki wa Isiraeli akĩũngana athamaki angĩ erĩ, mũthamaki wa Juda Jehoshaphat na mũthamaki wa Edom, na nĩguo mahũrane na Moabite tondũ nĩ mamũremera na nĩ mage kũmũhe njũa icio kana guoya ũcio. Na athamaki aya magĩkĩoya andũ a wa ita rĩa mbara na magĩthiũrũrũka werũ hihi makĩona ũrĩa megũkĩhota kũ-attack the Moabites, na magĩthiũrũrũka thikũ 7 maĩ mao magĩthira ma kũnyua ona ma ti ng'ondu ma mbarathi iria makĩrĩ nacio, na makĩrana atĩrĩrĩ, Ngai no atũnganie athamaki 3 tũke tũragwo nĩ Moabite. Na makiuga he mũnabii hihi tũngĩũria ũhoro ũyũ, na magĩgĩthiĩ kwĩ Elisha. Elisha matiendanĩte mũno na athamaki a Isiraeli tondũ nĩ mũthũraga tondũ nĩ amarathagĩra maũndũ mama, no nĩ metĩkagia anabii a maheni arĩa mamarathagĩra maũndũ matarĩ mega. Koguo Elisha nĩ aregete kũmona, no akiuga nĩ ũndũ wa mũthamaki Jehoshaphat ũyũ wa Juda nĩ ngũmuona. Na agĩgĩta mũthaki wa kĩnanda na Ngai akĩaria, akĩmera atĩrĩrĩ, mũthiĩ mwenje mĩtaro kũu guothe mũihũrie, mũtikuona rũhuho na mũtikuona mbura, no mĩtaro ĩyo yothe nĩ kũihũra maĩ, because kaũndũ kau mbere ya Ngai it is a very easy thing. Na agĩcoka akĩmera, nĩ ngũneana Moabite makorwo moko-inĩ manyu. Na magĩgĩthiĩ makĩenja mĩtaro werũ-inĩ ũcio, na rũcinĩ rũngĩ Ngai akĩihũria mĩtaro ĩyo maĩ, na makĩona maĩ ma kũnyua o enyewe ona mahiũ mao. Na rĩrĩa the Moabite monaga rĩ, monaga thakame, maĩ marĩ ao motionaga maĩ, o monaga nĩ thakame ĩihũire kũu. Na makĩrana athamaki aya marũire na andũ ao moragana, nĩ tũgĩthiĩ tũkamatunye indo iria magĩkoragwo magĩkuĩte. Na rĩrĩa mathire magĩkora nĩ maĩ na magĩkora metereirwo na makĩhũrwo mũno nĩ the 3 kings. Na ũndũ ũrĩa Kristiano ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai aihũririe mĩtaro ĩyo maĩ, na gũtiarĩ na mbura na gũtiarĩ na rũhuho. Kũrĩa maĩ macio moimire Ngai nĩwe ũĩ. Na rĩngĩ Kristiano nĩ tũkoragwo tũkĩgerera maũndũ maritũ mũno, na mwaka ũyũ kĩambĩrĩria he maũndũ warotete no kera Ngai no ende agwĩkĩre, na mwaka nĩ ũrathira na gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Biacara igĩthiĩ thĩ mũno, kamwako warĩ nako, kaũndũ wendaga gwĩka gagĩkwama, na rĩu ũgakinya handũ ũkaga mwĩhoko tondũ mwaka nĩ ũrathira na werora maũndũ marĩa wĩkĩte ũkaga. Moritũ nĩ mekuo mũtũrĩre-inĩ ũyũ, moritũ ma ciana citũ, moritũ ma mĩikarĩre, moritũ ma mawĩra marĩa tũrutaga, ona makanitha-inĩ kwĩna moritũ, ona mĩrimũ ĩkĩrĩ o kuo. No Mwathani ũmũthĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, to mũhaka Ngai okĩre njĩra-inĩ iria twetagĩrĩra, tondũ Mwathani aihũririe mĩtaro maĩ ona gũtarĩ na mbura. Na rĩngĩ nĩ tuonaga ciĩrĩgĩrĩro citũ, ũkona wĩra nĩ wathira kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩgakua, ũkona wathomithia ciana gũtirĩ wĩra kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩgakua, ũkona mũtũũrĩre ndũrathiĩ ũrĩa ũrenda na ndũrathiĩ ũrĩa wetereire, na mwĩhoko waku wona mbeca iria wandĩkĩirwo heagwo, ũkona mabataro maku nĩ maingĩ mũno, ũkaga kĩĩrĩgĩrĩro. Ũmũthĩ ndĩroka kũmwĩra atĩ Ngai witũ ti wa imera. Ngai witũ nĩ ekaga ũndũ ona hatarĩ source, gũtarĩ mbura gũkoira, ona ũtarĩ wĩra ũkona maũndũ maku magĩkĩka, kamũcara kau ũheagwo kanini, Ngai ageka maũndũ manene tondũ nĩ Ngai. Na ciana icio ciaku no ngoro matikinyĩte university na matithomete gĩthomo ona matirĩ mathiĩ rũraya, Ngai ageka ũndũ makagacĩra na magatuĩka andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, tondũ maũndũ marĩa matuaga Ngai
Ngai ekaga maundu maria matangikwo ni mundu, maundu maria utoi kuria utangiciria no uthie, maundu maria wonaga matingikika muturire-ini waku, mau nimo maundu maria Ngai ekaga. Ati ringi ugakinyia miaka 40 na wi kanitha-ini no kona to takahika, Ngai uria ekaga we ndungimenya, ugakorwo wina kirigiriro kia muturire waku, ukona maundu titamarathie wega, titamarathie wega uria ungienda. Ngai witu undu uria ekaga muthenya umwe ni undu uria ungikwo mithenya 1000. Na Kristiano tugatigaga kurora Ngai tari mundu, tukaroraga Ngai beyond our situations, beyond ndwario yaku, tondu no uturio na wi murwaru, beyond mathina maku, beyond miturire yaku, beyond kwaga wira gwaku, beyond moritu maria uragerera. Ngai witu muonage iguru ria mathina maria tugeragira, tondu rimwe ni turegaga we don't dare God, tondu twagirirwo kudea Ngai riria una kwi kuritu to taru hindi no yakora na kwi andu maragacirire muno, andu aria mathondekire tubarako ya tutureciria mathukumaga mbeca cigana atia, ona sanitizer mawira matari mbeca. Mundu uria wahingite wira wake ati sanitizer ndihuthagira tondu tutirethambaga moko, ni tui tutirethambaga kiundu kiu turethamba umuthi ri. Mundu ni angieciririe gaka no gagutongie kanyamu, no ngieciririe turikunikaga kanua na riu nginya ihanite fashion. Maundu maria utangiciria mundu akagacira ni kwendia sanitizer iria itari market, na andu maratongire mahinda-ini maya ni tondu wa tundu utangieciririe. Bia ndimuri no wari bata na ndimu, ndirikanaga gwa cucu kwari miti ya ndimu na yothe ni yatemirwo. Kwi kindu kirari market ta ndimu a Kristiano na niguo induru, ndimu na tutungucu tuindo tutu fani tutendagio, tondu ikimera kiondu giakinya gutimakanagia your situation. Ngai akwerekera gutimakanagia githomo giaku, Ngai akwerekera we gutimakanagia we wa mbari iriku, Ngai akwerekera we gutimakanagia kana we mwandike kana nduri mwandike. Ngai atua guka kurathima mundu wake na gukwambararia ndonaga nduma. Na Ngai ndalindaga recommendation ya mundu. You don't need to be recommended by anyone. Tondu na nduma na thukia recommendation citu, andu mana tusambia, andu mana igoria tutari, tondu ndekwenda rise, ndekwenda ukiruke, kugwa gathia akahenania, no njata yaku yakinya gutire mundu gahota kumithiika. Twi hamwe Kristiano, na riu mwaka uyu no githiraga, ona ngikorwo kirigiriro giaku hatire athamaki atatu na mena barathi na ita na magatuika so desperate ni undu wa mai. Can you imagine? Mai mena matimo, mena go, mena whatever they used to use, no ni athamaki na ni magahinya ni mai ma Ngai, mai ma tuhu, tondu riu ni makinyotire na ni mathiururukire, ona tutirero horo wa irio no ni makuaga indo nyingi muno nginya dhahabu na ki, no matuika desperate ni mai. Athamaki marathamaka mabururi na mai ya Ngai arehe gutari na mbura, amonia itari yao na hinya wao ti undu gutire hindi woda we marwaga na swords na whatever. Hindi yo gutiari micinga ni sword na matimo, akimonia matimo manyu na barathi cianyu itiro ndo ingimwika, riu ni mai murenda. Na magithie kwi ndungata ya Ngai utoe uhoro wa mbara na akimarathira magete hi kumuona mbere nikimatanathie mbara, mamuona nikiria maturura niguo maririkana ni kuri hi munathi tungiuria uhoro uyu, na riria mathie kuria munathi ona hatire maundu maingiekire, no kinanda kiahurirwo naguo roho wa Ngai waikuruka makirwo menje mitaro. Ni mutaro uriku wenjete mu Kristiano? Ni mitaro uriku wenjete urenda Ngai aihurie mai na gutire na kirigiriro na gutire na mbura? Ni ciana wanathomithia na ituire hau, ni githoma wina kio na ni wagire wira
ni wira ta promote gwa mundu okaga ga promote na we oturite ku na nduonagwo ni mitaro eriku wenjete muru na mwari wa ithe witu na mwathani Jesu akumuihuria mai ona gutari na kirigiriro gutari na riri ndenda kuga gutari na sign ndiria gutari na any sign ndiria kwinduma gutiri undu ungiuka undu uyu garuruke we nduma-ine na kwina ruthingo na gutire nondu hindi yo Ngai niguo kaga Abraham aturite etereire mwana na riria mahingia miaka 100 na muka miaka 90 niguo mwathani aroka kumuhe mwana na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ndathanganirie uhoro-ine wa witikio wake ati Ngai ndangihota gwika mutumia wa miaka 90 akigia ihu na agiciara uria guciaragwo one mukuru ni undu uriku ucio rakugia ati mwaka urabambaika tondu ni wathira gotoi Ngai no oke umuthi kiriro wanarira miaka 10 kiriganire maundu waneterera miaka 20 mwaka ugithira Ngai akuringire kiama tondu Ngai to muhaka agere murango Ngai ni akunukaga ona thi a Kristiano mukamenyaga ti gutinda wetereire murango mundu oke Ngai no agere iguru Ngai no agere ruthingo-ine Ngai uria twihokete ni munene muno na tutige gukua ngoro a Kristiano ithu andu aria mehokete Ngai tutigũagũaga tondu ni tuĩ Ngai nionaga na nioĩ maundu maria ũragerera na nioĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo naguo na nioĩ desires ciaku akũigĩte ũguo oĩ na nowe ũkahota gũkũruta thĩna-inĩ ũcio tondu ni Ngai mwaka ũgĩthira tũgĩe na mwĩhoko ta nĩ twĩrĩgĩrĩrai gũkorwo twĩ muoyo as long as you are alive kiugo kia Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ecclesiastic as long as iragwo a living dog has got hope than a dead lion me muoyo ndũngĩmaringithanagia gukorwo we muoyo kirite athamaki akuo we we muoyo no tari kindu as long as we muoyo rucio we na kirigiriro rucio we na mwihoko rucio we na matanya ate maundu maku ni mekwagirira you will never see rain or wind mitaro yo ni kagia mai because what is impossible with man it is very possible with God tutikimenya Ngai uria munene tutikimenya Ngai uria ahotaga na nigukena muno ni undu wa inywa Kristiano by the way desiragia kanitha wa mwimuto andu maihuraga bio in fact I was very surprised no ni wega kwi Ngai ni undu wa inywe muturite mwiyumitie inywe muturite mutari agagu mukaiga kanitha uyu ni witu liwe liwalo tukurugama twihande na tuingire ithenya-ine na Ngai no agoka tondu Ngai niwe witagira andu ake na no ari marehe tondu ni Ngai na maundu maria muhoyaga Ngai no arika na gweterera Ngai kwanyu na gukorwo murugamirire wira wake ona inywa kamurathima as individuals tondu wira wa Ngai a Kristiano ti wokombo Ngai arogituteithia muno njira ciake ti cio citu meciria make timo maitu tiga kwiona we oguo wionaga no huthu waku ati niguo Ngai gutire kindu atangikuhe ona riria urahoya Ngai hoyaga maundu manene tondu Ngai ni munene iraga Ngai maundu maria ungienda rathagira ciana ciaku kuhaica ndege ona magacitwara tiga kuona Ngai ta like it is impossible gutiri undu Ngai atangigwikira tondu Ngai even without a source he can bless utare nginya na income ndugecirio tuirio ni mbeca irio heagwo mucara ndugecirio wikite maundu ni mbeca irio heagwo hatari na kirathimo kia Ngai gutiri undu ngihotete gwika ona ngirora maundu maria wikite na kiria winaga it is not comparable Ngai no guteithagia Ngai no kumenyereire Ngai no okoi ona riu Ngai ena mubango mwega iguru ritu tugithie gukirugia mwaka tondu mweri uyu niguo wa mwisho mwaka uyu iroto iria turarota ni undu wa utungata wa Ngai
iroto iria ũrarota nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku itikagũagũe tondũ Ngai witũ e muoyo. And what man cannot do, our God does it. Na niĩ nĩ ndambũraga Ngai mũno, ndambũrĩte Ngai tu niĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ angĩnjerekera gũtirĩ ũndũ atangĩka, na ndanindaga kũgathĩrĩrio kwa mũndũ. Mawĩra marĩa tũthiaga nĩmo metagio recommendation. No rekei ndĩmwĩre, ona ũngĩgathiĩ interview eterera Ngai akũrecommend, Ngai akũrecommend, Ngai agũbĩtha, gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra. Andũ manoyo mawĩra matarĩ na certificate, matarĩ athomu magatigwo, na Ngai agakuoya na agakũruta ũrĩa ũkũruta wĩra ũcio, mũndũ agakũruta ũrĩa ũgwĩka na arĩa moĩ nĩ matigwo. Why don't we dare that God atwĩkĩre maũndũ extraordinary? Nĩkĩ twenaga Ngai atwĩkĩre maũndũ so ordinary, na Ngai atwĩtĩte atwĩkĩre maũndũ marĩa matarĩ ma kawaida, maũndũ marĩa matonekaga mũno, maũndũ marĩa matekĩkaga mũno. Ona hĩndĩ ĩno kwĩna corona, maũndũ marĩa ũrona matangĩkĩka, ndwĩhoke Ngai wone agĩka, tondũ gũtirĩ ũndũ atangĩka. Ngai aromũhe kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai aromũrũgamia, Ngai amũhande na mũtikenyenye, tondũ ithuĩ twĩhokete Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai ũtakuaga, Ngai wendete andũ ake no marũmbũyagia. Ũmũthĩ no gũkorwo nduma, rũciũ ũtheri wa Ngai ũke. Twĩ hamwe Akristiano, tũgĩkinyage na hinya, tũinagĩre Ngai na hinya, tũhoyage Ngai na hinya, tarĩ Ngai tũrekĩra maũndũ, tũtigage gwĩkokota ta tũraringĩrĩrio ũtungata wa Ngai. Ũtungata wa Ngai noguo tũtarĩ hathara, no ũtungata wa Ngai noguo wĩ kĩrathimo, na kĩrathimo kĩa Ngai ti irathimo ici ingĩ cia kawaida. No ũtũũre ũgakua ũtarĩ wakoma thibitarĩ, kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene. No ũtũũre mwana waku atarĩ akoma thibitarĩ, na githĩ kĩu ti kĩrathimo? Kĩrathimo to ndege, kĩrathimo to makari, gũkorwo wĩ muoyo na nĩ ũrarĩa irio ikamerũka, gũtirĩ kĩrathimo gĩkĩrĩte kĩu. Gũkorwo nĩ ũrathiĩ, gũkorwo nĩ ũranjigua, gũkorwo nĩ ũrona, gũkorwo nĩ ũraruta kawĩra gaku rũciũ wokĩra wĩbangĩte ũrĩa ũgeka na wĩke, it is a great blessing. Can we rejoice in the Lord? Na twĩre Ngai nĩ tũkwenda kwĩneana, Ngai tũkwĩneana gũgũtungata, na tũkwĩhokere kanitha witũ, na tũkwĩhokere maũndũ maitũ, na tũkwĩhokere ciana citũ. We ũtũmaga kũgĩa maĩ ona gũtoirĩte. Ũcio nĩwe Ngai tũrenda, ũcio nĩwe Ngai tũgũtũũrĩra, ũcio nĩwe Ngai twĩtĩkĩtie. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nidake na muno Akristiano nĩ gũthoma na inyuĩ, rũgamai tũtware mathĩna maitũ mothe mũtharaba-inĩ wa Kristo. Nĩngũhoya mathĩna maitũ mothe twamaikie mũtharaba-inĩ wa Kristo, mawĩra mothe ma caitani, moritũ maitũ mothe nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ twasiga gwĩ Kristo ũrĩa wekire atĩa, wariũkire. Amũkĩra iheo ici Mwathani ciaheanwo nĩ ndungata ciaku, wĩtĩkĩra gũciamũra na gũcirathima, na irute wĩra mwega wa kanitha waku, na makĩria Ngai ũgacingĩhia, tondũ we nĩ wũingĩhagia, na nĩguo kanitha waku gatiga kũhoteka, maũndũ mega magekĩka, o ta ũrĩa wĩkĩte gũkũ no gũthiĩ na mbere na gwĩka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ mwahe Ngai? Rĩu mwahe cia kanitha kana Jesũ? Aya, ĩrĩ nĩ mũraigana, nĩ mũraigana.
chief koinange mutingĩrigwo ithe tiguo na muoe hau mbere stage ĩyo ĩngĩ ĩtagwo cascade nĩguo coke ũthikanĩria gathibaku nĩkĩo ndĩragĩgwĩta ũguo nĩguo mũtambũre na nĩndakena mũno rekei tũhoe ndaneana kristiano aya moko-inĩ maku Ngai ũtũũre ũmarathimĩte no mekĩte wega ũkamatigĩra gĩthithi gĩaku ithe witũ wa igũrũ ũmonekanagĩra njĩra-inĩ ciao ciothe na magwĩtĩkie na magweterere na nĩ ũgwĩka maũndũ manene arĩa othe magakaire Ngai arĩa othe magathĩnĩka arĩa othe matũũrĩte manyuĩte ndawa nĩ ũramona Ngai ũroharũrũkia hinya waku na ũhoti waku ũkĩhingũra mĩrango na ndirica cia irathimo ciaku na makĩria ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai no thingu ũrĩa umanaga na kũrĩ wa ithe witũ wa igũrũ nĩ wega nĩ acio maheana iheo ciao me bũrũri-inĩ wa kũraihu ona amwe me gũkuhĩ Ngai ũromaririkana ũromarathima ũromeka maũndũ manene nĩ wega nĩ marĩhinga tha kanitha ũyũ Ngai tũũra ũmahotanĩire ũmatũũrie ngwatanĩro Ngai makĩruta wĩra waku tondũ rĩrĩa tũraruta wĩra waku Mwathani tũtietagĩrĩra kũganwo nĩ mũndũ twetagĩrĩra kũganwo nĩwe Mwathani matikaneterere gũpraizwo no marutage wĩra wa Ngai metagĩrĩra kuma kũrĩ we ririkana vaisia wa kanitha ũyũ ririkana secretary na treasurer ririkana the committee members and even the vicar's warden and the people's warden ririkana department cia kanitha ũyũ Mwathani ririkana cia group cia kanitha ũyũ Ngai Mwathani ũramekĩra hinya Mwathani ũramarathima Mwathani ũramahanda Ngai ũramekĩra kĩo gĩaku ndaregana na nduma ndaregana na wĩra wa Shaitani ndaharagania itugĩ ciothe cia ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya kĩgongona gĩkĩ ũtheru waku Mwathani ndahoya hinya waku Ngai Mwathani hinya ũrĩa wĩinainagia irĩma hinya ũrĩa wĩkaga maũndũ hinya ũrĩa ũtũũragia mawĩra ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ririkana mũtungatĩri wa parish ĩno Ngai Mwathani twamũneana moko-inĩ maku ũmũrathime ũmũrũgamie ũmũhe hinya ũmũhe ũũgĩ ũmũhe gũtũũrania Ngai ũmũkage na thakame yaku Jesũ Kristo na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩu ũhooreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩguo mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũriũ Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu mawĩra-inĩ manyu na maũndũ-inĩ manyu mothe na kĩrathimo kĩu Ngai ũgakinyĩria ciana cia ciana citũ kuma rĩu nginya tene na tene amen rekei ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo monage mawĩko manyu mega magathage Ngai wanyu ũrĩa wĩ igũrũ amen nĩ men ti athuri a kanitha men nĩ atĩa githĩ ti men athuri othe no ti a kanitha nĩ makuo woiga mũrĩangĩ mũihũraga biũ
onokorwo ndothiĩ no tũkoragwo tũrĩ waingĩ No wega. Ngai nĩtwakũrathima. Amen.